Agendi aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya makoragwo marĩ ageni kuma nja wa bũrũri. Ĩndĩ AKENYA aingĩ matiĩceragia bũrũri-inĩ wao nĩguo gũthoma mĩtugo na mĩikarĩre ya ndũrĩrĩ iria ingĩ. Gikundi KIREITA Rhumba to the World kĩrĩa gĩkenagĩrĩra nyĩmbo cia Rhumba iria kĩhumo gĩacio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kaunti ya Kisumu gĩkoha thabarĩ kũrĩa mathiĩte makĩinaga nyĩmbo ici nginya Kisumu. What if we come up with something that we can do this Rhumba on the wheels as we travel and see other places? Like right now we are in Kisumu at Kitmikai, as you can see. We travel while listening to Rhumba music, but while we are on the way, we always go and have some places of visit where we can go and see their cultural thing. We are a diverse kind of people, but we always have an age limit. Gũkũ makagena mahiga-inĩ marĩa marĩ ngumo ta ndegwa ndũima Kitmikai, mũthuri ũyũ akĩmathomithia atĩ kwarĩ mũthuri waikaraga rungu rwa ihiga rĩrĩ na akoragwo na atumia atandatũ na akĩbatithia ihiga rĩrĩ Mikai kuga nĩwe mũka wa mbere. Hii mbuzi hapana chinjwa na ile mtu Kijaluo anaita Yadak. Yadak ni mkaji, si msaliwa hapa, hapana chinja hii mbuzi, ni mwenyeji. Akisa chinja hiyo nyama yote pamoja na hizo kuku inachomwa na inapikwa, inachomwa na inakuliwa bila ugali. Kĩrĩra gĩkarikĩra ona makĩria mũthuri ũyũ akiuga rĩrĩa kwara riũa rĩnene ihiga rĩrĩ nĩ rĩrĩraga maĩ na ruo rũrĩrĩ rwa Ajaruo rũgetana rũkiugaga Mikai nĩ ararĩra na ningĩ ihiga rĩrĩ no rĩtabanagĩrio magongona ma mwanake Mũjaruo akĩenda kũgĩa mũka. Hii mawe kwetu hapa imetusaidia sana. Kwetu hapa kijana akioa, msichana hii yetu inaitwa seme. Msichana si kutoka seme, msichana kutoka Kanuama Nyakati. Kijaluo naita dako mamiaha. Dako mamiaha maana yake ni mwanamke mgeni. Inaletwa hapo na wasimeji yake. Ikiwa nyanya mkongwe kabisa amepewa hela ile ilikuwa imetoboka. Sasa anasimama katikati hiyo mawe kabisa. Kucheza bega namna hii na kufanya Mikai ndeki. Hapa Kitmikai. Kulikuwa na bibi hapa. Nentieta koka. Yule mzee ambao alitangulia hapa. Alikuwa anapenda hapa kama anapenda hii mawe kama bibi yake. Kama bibi yake hapa. Bibi ni mawe. Ageni aya kuma o gũkũ bũrũri-inĩ makoria ciũria magĩcokagĩrio na gũcoka kuoha thabarĩ nginya iria-inĩ rĩa Victoria kũrĩa makuĩtwo nĩ gatarũ na kũrĩa thamaki iria njega na iria irategwo kuma iria-inĩ rĩrĩ citaikarĩte. Nĩtũ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ndamenyire Rhumba to the World through TikTok na ngĩkena mũno tondũ nĩ nyamũ ya enjoy life na kũmenya maũndũ maingĩ ma bũrũri. Ta rĩu twĩ Kisumu Ndara mahiga marĩa manene makoragwo Gĩthumo, kacha cia Gĩthumo ciothe nĩ tũracimenya tondũ ndonona nĩ njao ya gũikia mahiga ĩrĩ gũkũ tondũ mahiga maigana hĩndĩ gũkĩire. Have been seeing this thing in social studies when I was in school, but right now this is Naomi in the flesh. In Kitmikai. Ndathoma atiriri haha niho muthuri ucio okaga kuhuruka hindi ria atari na maundu maingi. Thabarĩ ya endwa a nyĩmbo cia Rhumba ithiagwo na marori ma atarii kũrĩa agendi aya mathiaga makĩinaga na kwĩyonera bũrũri wao ũyũ twaheirwo nĩ mwene nyaga. Gatagatĩ ka ihiga rĩa Kitmikai gũkũ nĩ Gĩthumo na niho haratuĩka harĩ mũthuri waikaraga haha na agĩtuĩka wa gwĩta ihiga rĩrĩ mũtumia wake wa mbere nĩ amu Mikai nĩ kuga nĩwe mũka wa mbere. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngũrũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ ngĩruga cia kaunti ya Gĩthumo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui.